wa weru niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thaa ithatu ugo niguo mohoro mangi guku ukumamukira wona cihanda thaa ithano cia rucini ona njira oyo nguhi gaka ni kahinda ga tabarĩra ya kimuri ndiro mundu witwa Mike Jenga niwe gutigira mwaro thaa ici. Mike Jenga, good morning. Good morning my brother. Ni kwega muno gutina kauru Muno ndero mande maurirwo Sunday maurirwo kurirwo we ni reke ngwire yes ngicoka tugithi tukehera hau ri tukeinuka ke Nairobi yothe ituike ruwi itugo nduri uramakirie wa ni ndakwira kuma kwakia ngario kumira haria All Saints mai ni mo maya mokite guka mai thutha ndwithie mbere ukona gakari mutumia no ucio hwa ni athie kada ya nduthi niyo yoete maguru iguru hwa ni athie na ici ti thenema you know nie ndaingirire mai-ini ngira mwathani riu niwe ndereba niwe nani na ndirikitie wira akirirembe niwe nani na giki kirirembe you know ndui bura kuratika ni guka in fact ona turero tweterere ringi Sunday Monday andu agikoni tugithie vathaka maundu maria mangi na andu magithie rally na maundu maria mangi turerwo mwimenyere muno especially rally iyo na nui uria kuria Hell's Gate wikaga uria mai mokaga makuite haria Hell's Gate reke twimenyerere muno kundu guothe turathie maundu mothe tureka mbura ni ya Ngai no nduga kirimo kiragwo githeka giitimo ndwagithie uguo nyinge gukimemia gikuo niguo gikuo gitikagio ndahi nima thengio kiharo ni giaku asante sana ni ngatho nyingi muno mwiroreri turucini rwa umuthe karibu sana thiini wa Tabarĩra ya kimuri ni ceceni ya Inoro TV ni matanya makwa ati haria hothe muraturira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu tago Michael Jenga gwitu mwe mutumaje ta Jenga wa boina umuthenya ni njuga ni thayu Tabarĩra. Good morning uriho ni ndi kwega ni kuma Uhuru Park ni twatumire ndugu muno na Ngai gathabari kau riu kwanja tigo guo ndambire ngiamba ngiamba gutonya hau Sangret to ndonire riu ri ruya ngano ruraneneha ruru rwari runene na ngwiciria niguo kwendu gukururu no ndacokire well ngucoka ngwire mbura iyo twautania nawe ria twaragia ri ni yacokire ukia thaa cigana iracokire gukia ira rucini rwa ira thaa 11 itigitie ndagika 10 we kuma mathaa maria twari nawe irakeire tugiuka mucemanio turetitwo thaa 1:30 koguo ngiuma muciini rio urakimia kindu thaa 11 iraura haya na to uguo Jenga utare mai macio ngwicenta mauma na uko yaya uko kwa DOD Dennis Prit no nginya makiguithia mute haha riu mai macio macoke riu tucemania namo nawe riu tukiuma Uhuru Park tukiuma hau mothe maikurukite Valley Road ningina gutire kundu kwega no igwe ndakiga mahau ngeciria ndahonoka riu ningi ukiuma haha Sangret ri gati kavara kau getagwo niguo na turoka na State House kavara karia hau no hai na ruwi runene muno riu na ruo ruri hau ndie ndirarikania na ruo uka St Andrews we nona he kanitha ngai hau wa Ethiopia uri hana itimo riu andu matiageragira mwena uyu mageragira mwena uyu ungi othe na tigaciraga othe ni kanuthu we riu hera hau express highway no eganago yari ndia iguru yari ndia thi musaina akiandika akiaka ndatwandikire memo atwire atiriri ati na riria kwaura mugoka na tutaru turia twanyu ngwiciria China uyu wothe ri ukwendu utwarwo kundu wathomithio ikuyu kihuragwo nyahunyu watukatire ngero ni muno price cio thio makite guku yakwira ndona express rore kwa na citagwo ata waterfalls citagwo na ikuyu irurumo kwa na irurumo ciumaga iguru guku thi ni kuihuru mai iguru ni irurumo
Ngauria atiriri andu amabati kuheo wira makagerera kurite tondu ndungimiki mistakes cia engineering na njira ya wanoku everywhere taunona ungiuma ningi umete uragera kuma Forest Road ukiguta urathie na kirungie kwa Benjamin nionaga kona kau uroka uhanyukite itakona gorofa iguru umete Forest Road uthie na Westlands ona hau ayokageria kuhanyuka hakohehendia uka Forest Road utanoka gabara ithano cira bara ithano uri iguru haha utanoka ningi gukoguo niguo umire haha he ceceni ya magura ya cero ya hau ona hau hakohe na ndia thiete ngeme nä å ndå wa kå ruta wä ra å tukå nä uti handå harä ngomokaga nja kå menya å ĩtũthagumie ithakumia itå må thenya wa må thä njengarä atä thaburi 9:10 thaburi 9 kamarä 10 arĩa moĩ rĩtwa rĩaku na marĩ kwĩhokaga nĩ gũkorwo Jehova ndũrĩ watiganĩria arĩa makũrongoragia. Tacokera rĩngĩ. Arĩa moĩ rĩtwa rĩaku nĩ marĩ kwĩhokaga nĩ gũkorwo Jehova ndũrĩ watiganĩria arĩa makũrongoragia. Nĩma ndũrĩ atiganĩria andũ ake rĩ kanari orĩ kanari. Very nice. Muthenya wa muthi hena tabarĩra twari nayo kiumia githiru na tũrĩ andũ a maheni ndũĩ atetire mwana matuĩka andũ a maheni nĩũĩ ũguo no aingĩ rĩu nĩ twendaga moka tũkamonia kũrĩ andũ matarĩ a maheni Oigĩrĩrĩki twĩna Grace Nduta City. Grace kwa rata nĩ twarĩ hathiri karibu sana no arĩa aingĩ tũĩ nĩ a maheni uri kuria kanyanya-ini na nĩ tũrathimitwo na mbura mũno na ngwĩraga mbura ĩngiura nĩ kũgĩaga kĩmera na terere ũkamera na ihenya mũno andũ makahũna ko nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno na tũkĩamũkĩrĩte mbura na tũtiramĩnyua na mũtwe nĩ tũcokete thĩ tũgatwara andũ arathi tũkahanda makorobea no maragwo nĩ makorobea kana nĩ macadamia he ũtiganu nĩ harĩ makorobia nĩ makondo nĩ maguna ngui ndikomete ũguo tondũ thikũ ici maraguna andũ mũno makĩria metagwo maguna ngui rĩrĩa magũaga makĩruĩra mũtĩ igũrũ makagwa thĩ rĩu nĩ maraguna andũ na mena mbeca mũno by the way na mbeca andũ nĩ marendia nginya rĩu kũroira ona rĩu kũraura na no ageithio mũno nĩ andũ a Kanyanya-inĩ manjĩra ndoka ngũgeithie na ngwĩre ũrĩ icera Kanyanya-inĩ nĩ kwega ona kuo nĩ mũciĩ gwa Tugi na Ũtani. Mbere Kanyanya-inĩ kĩharũka Kĩnyona Kangema taũni aca rũgongo rwa Kangema taũni kuo Kanyanya-inĩ. Kangema nĩ kũu kwa MP waku wetagwo atĩa? Mheshimiwa Peter Irũngũ Kĩhũngi njamba ya wĩra na ndĩkĩmũgeithie mĩtambo-inĩ nĩ mũthuri wa bata. Nawe atĩ nĩwe deputy speaker? Aca ndĩ the speakers panel. Kona kwa ndu tuĩkaga speaker maita maingĩ mũno rĩrĩa speaker atĩra kana rĩrĩa ahe wĩigĩrĩrĩki ũcio wa gũtongoria mbunge. We warĩ wa gũthurwo kana wakuorotwo na kĩara kĩmwe? Gũthurwo. Ũgĩtia kura na ũgĩthurwo? Mweri 9 mweri wa kanana mwaka ũcio ũrathirire. Asante. Andũ a Kanyanya-inĩ makiumĩra kanini na kanene makiuga mwana ndekwenda itherũ mwana ndekwenda mĩtheko na magĩkĩndua mũjumbe wa kũmatethagĩra kũrĩa kaunti ya Murang'a. Ndĩmacokerie ngatho mũno mũno na ndĩmahe my personal commitment atĩ nĩ ngũmatungata o ũrĩa mandũmire ngeke na nĩ ndĩmendete mũno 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 matũũra makwa mothe andũ acio mageithĩke mambĩtio nĩ mũtungatĩri wĩtagwo Bishop Kimani Ndome wa kanitha wa Vemu kũrĩa Icici na my brother nake aranjĩra ũmũthĩ no nginya ũngeithie kũrĩa etagwo Kĩragũ. Brother yaku? My brother etagwo Kĩragũ ndĩmũgeithie na njoke ngeithie mũndũ ũgwĩtwo clerk wa mbunge itũ ya Murang'a kũrĩa Wathũita na ambunge othe mina MCAs othe a mbunge itũ ya Murang'a ndĩmageithie na ndĩmere nĩ ngĩũkire gũkũ na ndĩmendete mũno. Asante. Thank you. Twĩna ũthurĩtwo rita rĩa kerĩ? Gũcokio. Gũcokio? No tikuorotwo?
aca ti kuoroto Mheshimiwa Kiruga Thuku niwe mũmbunge wa kũrĩa Chinga Ward. Karibu sana. asanti ndigeithie eroreri aitũ arĩa hothe marũma makĩria kũrĩa gwitũ Chinga na ndigeithie ona eroreri na nginye ngeithi ndumĩndũ ti mũnene mũno andũ magwĩtwa wa Gĩthaya wa Makanya captain makanjia ndĩmũgeithie mũno makĩria na hingo njĩro gĩa kwaragia akwĩra ũhoro wa thinema atĩ ti thinema ũraria ũhoro wacio andirikania njajira igoti-inĩ gũgĩtuithanio cira ũrĩa wa bilioni 17 njaro cia rĩ mũtumia ũcio aramwĩra ũnyihanyihie muonere waku wa thinema cia ngerekanio nĩ indo njaji ũraugire ona kĩrĩ magathĩti-inĩ muonere wa thinema cia ici cia ngerekanio ũnyihie na nĩ wega o hau twakiugĩra tondũ nĩ ũkĩithie tũrĩ andũ a kũrĩa macinani no nyende kũrĩa gwitũ itũra rĩa gwitũ he mũthuri wĩtagwo Stephen Mohoro wa mwanake nĩaumire inaumire ona ndĩrenda gũka hau mũthuri wĩtagwo Stephen Mohoro wa kwera mũthuri wĩtagwo Samuel Shoro Njatha nĩ mũhunjia na mũndũ gwĩtwo Simon Ngonyi brother ya mũrata wako gwĩtwo Kenyatta na mũtumia tũrathikire ira wĩtagwo Joyce Jabi wa Munyo harĩa Mũirũngi othe family icio tũmere pole mũno na ndarĩkia haha kwa mũthee Cutha na kũrĩa kwa mũthuri gwĩtwo Mohoro nĩ ndĩrathi kuo mũthuri gwĩtwo Ngonyi tũkamũthika Thursday mũrwaru na nĩ wega mũno tondũ gwĩciria ĩno nĩ ĩmwe ya ibindi iria kana session itikagwo very seriously twaria ũhoro wake haha nĩ aumire na nĩ wega tũgatheragia maũndũ mamwe tondũ ta rĩu ũngĩnyita ndagĩtarĩ Kamũrĩ nĩ mũrata wakwa na nĩ ahetĩtie nginya free medical camp kũrĩa gwitũ Chinga last year na nĩ anjĩrĩire ngĩrĩa rĩu twĩrĩgĩtwetereire kũbanga harĩa Chinga tũcemanie ho andũ a gwitũ maheo ũrigitani wa bure no nyende andũ makamenyaga atĩ rĩrĩa ithuĩ tũkĩaria ũhoro wa andũ ta acio rĩ ti thibitarĩ tũrahũra to mũndũ no aikũrĩa atarĩ na mũtwe mwega akĩhũra thibitarĩ no andũ arĩa twĩnao kũrĩa reality ya andũ arĩa tũra represent in fact ona twarĩtia mwanake ũcio harĩ ũngĩ wa nduthi nake twawaririe tondũ andũ marathiĩ mageka harambĩ gĩcagi kĩao kĩothe makarĩci ngiri 20 njenga na mũndũ arendwo ngiri 40 magwĩka atĩa rĩu bishop ũngĩ wĩtagwo bishop wa Cira wa Idi kũrĩa gwitũ aranja mũrũ wa nyina nake aragũire na nduthi problem icio wako ni ireka atĩa ni ire repeat no president ni aratwĩrĩire atĩ thibitarĩ ĩyo ĩgĩthĩ mĩaka ĩtatũ nĩ gũthiĩ ĩtuĩke independent nĩgetha ĩgĩe na board yayo kũu ĩkwere level 6 hospital ya Mũthee Kĩbakĩ endaga nĩgetha tondũ ta rĩu Kenyatta ya Nairobi na Kenyatta ya Othaya ndũngĩacia administer ũndũ ũmwe no ĩgĩkũhĩngĩca tondũ kũrĩa nĩ icagi-inĩ andũ titonga no nĩ marabatara motungata macio mũno maheanagwo hau na ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na gũsupport thibitarĩ ĩyo mũno na rĩrĩa twarehe makaya ma andũ aitũ gũtikagĩe mũndũ ũkuga nĩ kũmĩho tondũ ndonire mũndũ ũmwe thiĩ na kũrĩa endagia angauga endagia mbaũ naku agoka akauga Kiruga mũtigacoke kwaria gũkũ ũhoro wa thibitarĩ thiĩ mwĩhingĩre mwarie niĩ rĩ ta mũtongoria rĩ ũthuragwo nĩgetha ũhe andũ hope na no nginya tũkaria maũndũ macio niĩ ndithurĩtwo gũthiĩ kwendia mbaũ take na kwendia mbaũ nĩ kwega niĩ ndithurĩtwo gũthiĩ maũndũ macio mangĩ kana gũthiĩ ikeno thurĩtwo harĩ andũ kĩrĩro kĩao ngakĩaria na tũrĩa president ararĩ Chinga ndari ũhoro wa bara cia Chinga ngari ũhoro wa maĩ harĩa twĩna problem president akiuga bara icio ciothe contractor macoke na macirĩkie mbae mwaka ũyũ rĩu andũ a Chinga nĩ marona atĩ bara ĩrĩa njũru mũno ya Chinga ngao cikwambata kũrĩa Mũirũngi nĩ irakwo bara ya kuma harĩa Kĩnũ gũthiĩ Kariko kũringa Rũrũgũti nĩ irakwo bara ya Nyamarĩ twetereire yambĩrĩrie bara ya kuma kũrĩa gũthikũrũka kũrĩa kuma Mairo gũthiĩ Karũthi Gĩthagara maĩ mathamio nayo yakwo maũndũ maya tũmagwetaga mũtikorwo na ũndeke tũngũrie kĩũria gĩkĩ mũtikorwo na MP wako akĩona Kiruga takire mũno kũmũkĩra in fact MP wakwa rĩ tondũ wa national government rĩ ni ndagweta maũndũ ta rĩu marũa ndathurwo ũguo gĩbindi gĩkĩ gĩa kerĩ rĩ na ngwĩraga andũ acio ndĩmacokagĩria ngatho tondũ nĩ mũndũ wa mbere kuma multiparty othe yambĩrĩirie ũcokio kĩo Sete Iwachu nĩ mentor wake immediately nĩ ndathĩkire minister wa health nĩ ũndũ wa thibitarĩ ya level 6 na agĩũka na ngĩandĩkĩra minister wa
roads nĩ ũndũ wa bara icio cia gwakwa ciatiganĩirio na marũa macio ndandĩkĩte nĩ ndakobithie mũmbunge wakwa. So ũrandĩkĩra minister, ũrandĩkĩra CEC kana ũrandĩkĩra minister wa thirikari? Minister wa thirikari nene tondũ maũndũ macio nĩ marahutia andũ arĩa mathurĩte na ithuĩ president na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua mũthuri Mũgathe matwĩraga gũtirĩ andũ a national government na county government andũ othe nĩ tũheane itĩo na tũteithanie tũtetere andũ aitũ na nĩ tondũ mũmbunge wakwa ni ndiramũima gĩtĩo. What is there nĩ atĩ andũ acinga mbere ya mũmbunge oke spokesman wao nĩ niĩ andũ a hau thaya rĩu ndwaigua ni president rĩ ithe matinjĩkĩrĩte nginya neki-inĩ kũ represent ma MCA ni chairperson wa MCA caucus thĩinĩ wa neki ya kĩama gitũ. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo ndingĩhota gũka haha ndetere president, ndetere deputy president, ndetere kĩama gĩakwa kĩa UDA, I have no business gwĩkĩrwo neki-inĩ ya kĩama. Na kuoguo rĩ niĩ thauti yakwa nĩ igagwĩthi ndingĩũka gũtetera president haha, ndingĩũka gũtetera bũrũri mũgima haha na ndiraria ũhoro wa gwitũ Cinga, ndiraria ũhoro wa gwitũ Thaya. No Thaya nĩ ndĩmĩũĩ mũno tondũ twakĩrutanirie nayo hĩndĩ ya mũthuri Mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ. Cinga ĩna andũ aigana ward ya Cinga? Cinga ĩna ikia kura 16,000. 16,000 rĩu wakĩonganirie nginya twana ũguo rĩ nĩ gũgĩthiĩ gagĩkinya andũ hau o harĩa hakuhĩ 40,000. No makinye 50 no nĩ ũkire rĩu gũkire andũ angĩ mokĩte biacara na gũkũ nja. Kuoguo niĩ ngĩaria mũndũ gwĩtwo Mike my brother ndiraria ndĩna ũru na mũmbunge wakwa na niĩ ona hingo tũrarĩ na thikũ ya gĩthomo harĩa Thaya ndiramwĩrire ithuĩ nĩtũkũmũsupport mũno. Tarĩu ũgakora cukuru ta wa Kenyatta Mahiga rĩ kũrĩa mũheshimiwa mũnata wakwa wĩtagwo Kanyũgũ nĩ MCA wakuo rĩ matirĩ nginya na DH. Tukauga ta ma MCA na tukera na mũheshimiwa Kanyũgũ tũkwĩra mũmbunge na tũnyitane na mũheshimiwa Eunice na mũheshimiwa wa Mbarĩ tondũ nĩ ithuĩ tũkĩrĩ ma MCA Thaya atũtongorie cukuru tũcio ũtarĩ na DH rĩ wĩna ciana cia Thaya mũgima na ciana kuma na kũu nja. Nyamũtongoragia? Of course no nginya gĩtũtongorie. Nĩ mũrwaga nake? Tũngĩkĩũrania kĩ nawe yake nĩ mũthuri tũmembunge nene ngoria rĩngĩ nĩ mũrwaga na mũthuri wĩtagwo Ainaina Mount Kenya? Niĩ Mount Kenya tondũ ndĩmũhete gĩtĩo mũno rĩ tũngĩkĩũrania kĩ toko nĩ arona torenda gĩtĩ gĩake itiheanagwo nĩ andũ ndoite andũ nĩ marambĩrĩirie gwetha ni ndiretha gĩtĩ tondũ ũrarĩ makuma Cinga karĩma nginya kũu gũka kwa Kanyũgũ gwĩtagwo atĩa Mahiga ũrarĩ Cinga to gathiĩ nginya kũrĩ Mahiga ndũĩ niĩ ndĩna foundation niĩ ndĩna foundation Kiruga Thuku foundation kuoguo kĩrĩa njĩkaga nĩ tũmĩkorobia ndwaragĩra andũ nginya Mahiga nginya Karĩma nginya kũrĩa iria-inĩ makondo nĩ makũraga Ũthaya nĩ mũno na twĩna target rĩu tũhandĩte makorobia 14,000 na twĩna target ya makorobia 100,000 as a foundation. Okay. Na makorobia macio Ngai ateithia bei ĩngĩikara hau ĩrĩ harĩa marambĩrĩria kũgetherwo ũguo sub county itũ nĩ ĩrĩgĩaga na ciringi birioni 1 o mwaka tũrĩte na tũkendia. Rĩu macio makĩrĩ meciria mothe tondũ nĩ njũĩ Njenga nĩ egũtũtonyia harĩ tenderera ũmũthĩ rĩ he mũndũ ũkũhũrĩire aigua nĩ ũroka oiga atĩrĩrĩ Njenga toria Kiruga Thuku atĩrĩrĩ mũkairigĩra rĩ ndemu ya Cinga tondũ andũ moragagwo kũraihu Njenga maoka magateo hau mũndũ enda kwĩruta muoyo agatonya hau rĩu rĩ atĩ nginya nĩ gũthite ngũcianga kwĩna cira rĩu ũkũria atĩrĩrĩ tondũ nĩwe mũmbunge wa kũu rĩ ndemu nĩ ĩbatiĩ kũirigĩrwo? Na twĩna temporary structure ya kũmĩiriga na actually currently ndemu ĩyo na nĩ hinge na andũ a gwakwa nĩ makoretwo makĩpetition ĩhingũrwo no tũtingĩamba kũhanyũka kũhingũra tondũ mwaka ũcio ũrathirire nĩ twarucire tũmwana twĩrĩ in a very sad case tũkĩte twarĩ tũmwana tũna tũgĩcwimo hau ũguo tũgĩthaka twĩrĩ tũgĩtobekerera hau ũguo ona warĩ wĩra mũritũ mũno twamethire hau thikũ 4 koguo ina temporary structure no niĩ meciria marĩa ngoragwo namo nĩ kwenjwo enjetwo nĩ kwenjwo yarĩ ya mũthũngũ yarĩ yao nĩ man made yanjithirio hĩndĩ ya mũthũngũ nĩ cibũ wetagwo cibũ Gĩciũ. Rĩu ndemu ĩyo rĩ nĩ njega tondũ nĩ ĩheaga nginya mũkũrũ-inĩ wothe maĩ na tũrakiugire na andũ a irrigation meke feasibility study kana rũa Cinga no twambĩrĩrie mũrandi wa irrigation kuma hau. Rĩu kĩrĩa harĩ rĩ nĩ twendaga ndemu ĩyo tũke tũthimĩrwo na I have put this request kwĩ department ya lands kũrĩa ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Waziri Gacunia yũke thimwo tondũ ndũĩ mũtingĩthi kũiriga
mutari sure hanyu nĩ ha. Also nĩ twendaga ndemu ĩyo andũ acio marigicĩirie hau ũguo twambĩrĩrie ũhandi wa mĩtĩ ĩrĩa mĩega ya gũtheria maĩ, hatige kũrĩmwo ndũma, twambĩrĩrie mũrandi ũkũhandwo mĩtĩ ya maĩ, icoke twambĩrĩrie mũrandi ta wa kũiga njũkĩ ho, nĩgetha andũ aya makwehera matige kũrĩma ndũma rĩ, supply no tũma supply na mĩatũ, mambĩrĩrie wendia wa kĩ wa ũkĩ. Ĩrĩ kũrĩ andũ kana ĩkoragwo ĩrĩ ya gĩthaka? Ĩrĩ kũrĩ andũ tondũ ĩrĩ Shinga gatagatĩ, wondi ya Shinga rĩ, Shinga Dam, tondũ ĩrĩ harĩa gatagatĩ wa Shinga Girls na Shinga Boys, na wathiĩ na rũgongo na kĩrĩa rĩu nĩ teyo ĩrĩ gatagatĩ. Koguo tia marĩa matũrigicĩirie rũno ta rũĩ rũgereire andũ-inĩ no ĩgatuĩka nĩ man-made. Nĩ man-made na no igua tũngĩenda korwo na moguni ĩgĩe na moguni kũrĩ the local population na no tũgũgĩthiĩ na mbere. Koguo andũ a kũu for now nĩ njirigĩre temporary, koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩkuĩra ho kana ate kĩimba. Rĩ mũndũ akĩenda kũrũga no akĩrũge waya igũrũ ĩyo. Koguo kĩrĩa kĩho rĩ nĩ atĩ no tũgerie kũmemodernize mũno nĩgetha ikinye gwĩkĩrwo no korwo nĩ nyamũ ta cia CCTV ũguo, ĩ mũndũ atĩ anjũke ike kaũndũ bici hau rĩ nĩakuoneka. Also we want it ĩkorwo na ũhoro wa trained lifesavers, ĩ mũndũ ti mũndũ anjũka atũbekerere rĩ nĩakũhota gũtharwo na ihenya mũno na divers rĩu nĩkĩo for now. Koguo nĩ ndiku biũ, nĩ ndiku for now, rĩu nĩ hambĩte nginya gwĩ suspendwo gũtirĩ andũ mambe matige gũthiĩ ho tondũ handũ muoyo no mwe ũrĩte rĩ nĩ ũkoragwo na ruo mũno. Thengiũ. Gwaku naku atĩa? Waigua Kiruga nĩ arandĩkĩra nginya minister CS akamwandĩkĩra akamwana baraya hana ti njega, ta twena cia gwaku. Nĩ tũkoragwo na wĩigĩrĩrĩki ũcio wa kwandĩkĩra ona ma CS manene ma thirikari nene, of course through the members of parliament. Na ta gwitũ kana njuge gwakwa Kanyanya-inĩ ithuĩ nĩ tũrutithanagia wĩra wega mũno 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 na mũjumbe wakwa, no nyitanĩri mũnene mũno. In fact tugaga ithuĩ gũtirĩ Wanjikũ wa MP na Wanjikũ wa city, othe nĩ Wanjikũ na tũmatungataga tũiganaine. Rĩrĩa ndĩna kaũndũ ngamwĩra nake rĩrĩa nakwa kanjĩra kana kanjĩta tũkanyitana nĩgetha tũteithie andũ aitũ meke ũndũ kĩmwe. Na nĩ tũgĩkoretwo na project nyingĩ mũno makĩria ni MCA kana ithuĩ MCAs tũnyitanaga na governor maita maingĩ tondũ indo iria tũhũthagĩra kũrĩa ground na project iria twĩkaga cikoragwo ciumĩte county government. Na niĩ na governor wakwa mheshimiwa governor ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata na nĩ mũthuri wa bata mũno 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 na akĩgeithĩke o harĩa arĩ nĩ ahotete gũtũteithia ithuĩ MCAs na agatũhe project kĩndũ gĩtagwo World Development Fund, although ndĩtagwo ũguo citũ cia Mũrang'a tũcitaga community projects, na nĩcio tũhotithĩtie gwaka nursery school kana ECD centers citũ, na currently nĩ njakĩte werũ ECDs 12 Kanyanya-inĩ ward. Njerunyua kĩrathi kĩa mbere kĩrĩa ndathomagĩra niĩ personally 1994 kĩrarĩ dilapidated, kĩrathi kĩrarĩ kĩenyũku gĩtarũku kĩa mathirebu na kĩrathi kĩu nĩ tũhotete gũgĩaka werũ, rĩu nĩ kĩerũ nyua na kĩna terrazzo, kĩna ceilings, kĩna thitima na kĩna mĩcoro. Ciana citũ cia Kanyanya-inĩ rĩu irathoma ta ciana cia academy. Nĩ tũhotete gũkĩthondekwo na feeder roads mũno mũno mũno. Gwitũ Kanyanya-inĩ gwĩ thĩna mũno wa bara tondũ nĩ kwa macani na nĩ kuraga na nĩ hakuhĩ na mũtitũ. Koguo nĩ hotete nakuo kũhingũra bara, ngetia grader na cabo, ngahingũra mabarabara kũrĩa Kĩrĩngĩti nĩ twahingũrire, kũrĩa Gĩtare nĩ twahingũrire, kũrĩa Kĩanjuru nĩ twahingũrire, tũgacoka tũkanyitana na KTDA tũgekĩra mahiga na tũkamanda barabara icio. Na no wega ngĩre andũ ona icio itigarĩte no tũkũmanda rĩu mwaka ũyũ. Nĩ njokete mũno ngaka manatharĩ, gwitũ nĩ kũrarĩ na gũtikoretwo gũgĩakwo natharĩ, ciana irathiaga kũnene mũno. For example kuma Kanyanya-inĩ nginya Kĩrĩrĩ we nĩ njũĩ nĩ gwĩ kũu, ciana icio mĩaka over the years cikoretwo igĩthiĩ natharĩ, imwe ikuagwo na mĩgongo igĩtwarwo natharĩ. Rĩu kũrĩa hau nĩ ngoretwo ngĩaka natharĩ na nĩ irathiĩ na mbere nĩgetha tũhũthĩrie ciana na aciari mũrigo, tondũ nĩ imagine mwana akĩtwara mwana thukuru, mũciari agĩtwara mwana thukuru agacoka goka gatuĩra kana goka gatua macani. Harĩa Kĩeni naho njĩra ya gũthiĩ Karurumo naho nĩ thondekete natharĩ mwerũ
nĩ ũrathiĩ na mbere na gũthondekwo nĩgetha ciana citikaumage Karurumo kana Kĩruri cigathiĩ handũ hakuhĩ, na natharĩ icio tũraka nĩ very modern, cirakwo ithuĩ tũgĩthoma nĩ harĩ na lift nene mũno wa academy na citũ ciĩtagwo polling centers. Rĩu tũgaka werũ atĩ mwana ona akĩingĩra hau na self esteem kũrĩa Gatang'ara nakuo kuma hĩndĩ ya wish ndĩna mbica icio harĩa screen-inĩ kuma rĩrĩa wĩyathi waheanirwo makoretwo magĩthomera kamabanda na the worst thing nĩ atĩ ona ithuĩ tũthuragĩrwo ro hau gabanda-inĩ kau, no thukuru ũcio rĩu nĩ ndĩrawakire werũ, it's a very modern class na nĩ kĩrathi kĩega kuma rĩrĩa macukuru make natharĩ ECDE iko ciothe njigua njenga ya mũmbunge kaigua makwa ndekĩrĩre tairo kaigua twathomeire kũu na tũtiathomete gwĩ kwega. Gĩtoo kĩrathi gĩitwo mũhu na maĩ Aca aca nĩ wega tware ciana citũ tairo no itũrehe arthritis. Ithuĩ tũrarehete lazo kwata kwanyu kwĩna heho mũno. Ithuĩ tũtiraga tiles twĩkĩraga terazo. Ciana ikoragwo na iratũ? Nĩ ikoragwo na iratũ tondũ ngĩkĩra cukuru tairo na ciana iroka hati. Rĩu ciĩna iratũ ti ta hĩndĩ itũ, ningĩ maũndũ nĩ marathiĩ macenjetie na maũndũ mathiĩ macenjetie tũgacenjania na mahinda. Nĩ ngwendaga gũkwĩra atĩ kũrĩa Karurumo gwitũ kuma rĩrĩa kwaheanirwo wĩyathi sublocation ĩna primary school na ĩna secondary school na ĩna makanitha 8 ndĩrarĩ na thibitarĩ. Andũ acio marathiaga icici kũndũ kũnene mũno kũringa makaringĩrĩra makĩambataga, andũ acio magathiaga Kĩruri na Kanyenya-inĩ na rĩngĩ mũndũ nĩ kana araheo kana rĩngĩ mũndũ nĩ gwĩtemetema first aid. No nĩ ngwenda gwĩcokeria gavana witũ ngatho tondũ rĩrĩa ndathire ngĩmwĩra ũguo nĩ anjiguire. Ko gavana wanyu nĩ mũthikagĩrĩria mũno mweri wa gatano last year mweri 29 nĩ ndahingũrĩire andũ acio thibitarĩ ya mbere kuma 1963 rĩrĩa andũ mambĩrĩirie kũheo wĩyathi na rĩu andũ nĩ maranyua ndawa na nĩ kwega. Ndĩkanjenga nĩ ũkũririkana hĩndĩ ndahurumũrĩtwo mbunge ya Mũrang'a ngerwo nyinũke. We nĩ wokĩte gũteithio nĩ atumia ngake woka? Nĩ niĩ. Maumĩte Nairobi? Maumĩte Nairobi. Karĩ kĩo eki? Nĩkĩ wekĩte andũ? Nĩ kuuga ndaugĩte ti kwega nĩ kũhuha coro. Wahoragwo no? Tondũ andũ a Kanyenya-inĩ manjĩrĩte atĩrĩrĩ ithuĩ twagũthura twagũtũma kũrĩa ũgatuonerĩ na ũgatũiguire. Rĩrĩa ndaingĩrire ngĩkora thibitarĩ citihana wega ĩrĩa itũ ya Mũrang'a ĩrĩa nene yakomaga andũ ana tũmĩrĩngĩti ngĩona ti twega niĩ ngĩaria. No wahoragwo? Rĩu ngĩtuĩka nĩ ndacambia andũ. Wacambĩtie gavana kana? Ndaugĩte atĩrĩrĩ. Tatwĩre nĩ atĩa ugĩte? Ndaugĩte atĩrĩrĩ MCAs nĩ tũkũrore thibitarĩ tũhe thibitarĩ citũ priority ĩrĩa nene. No ndandĩkĩte mũtandao ũtarĩ wa MCAs. Mĩtandao ĩno ĩkoragwo na gũkũ ya kũhũra siasa. Ya mũingĩ? Ya mũingĩ. Wĩtaga cia mehemehe nĩguo cironeka mau? Ti cia mehemehe nyingĩ nĩ cikoragwo na maendeleo na noho tũkĩmenyagĩra maũndũ ũrĩa maikaire. Rĩu niĩ Nduta ndakĩandĩka-rĩ ngĩgĩtuĩka nĩ ndacambia aruna akwa. Rĩu wahũragwo nĩ MCAs wenzako? MCAs maugĩte atĩ waruta ũhoro nja. No anyway nĩ twacokire tũkĩiguithania it's now water under the bridge na nĩ ngũkĩmageithĩtie na nĩ twacokire tũkĩiguana. No rĩu ngũkwĩraga gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte ndete na njarie njenga na mũgambo ũcio wothe na nĩma nĩguo gwakĩrĩ tondũ kwaria ma nakuo no kwega thibitarĩ citũ citiarĩ njega. But I want to confirm now atĩ gavana witũ nĩ athikagĩrĩria mũno tondũ nĩ anjiguire na akĩambia kũrehe ndawa mathĩna marĩa marĩ kuo ona mananifamu ũkaigua gwĩ kũndũ gũtauma mbamba tondũ twakorire Mũrang'a health sector ĩthĩ mũno. Kũrĩa gũtauma mbamba, kũrĩa gũtauma ithimi cia gũthima cukari na pressure na nĩ wĩtithimagwo na maitho na andũ aitũ nĩ marĩ na thĩna mũno. No rĩu no nyende gũ-confirm thibitarĩ nyingĩ ciĩna ndawa na ciĩna ndawa iria ciagĩrĩire tondũ mĩena ya rũgongo gwitũ andũ magĩaga arthritis nĩ ũndũ wa heho na homa. Kũrĩa Kenyona? Ĩra-inĩ ĩyo ya Kenyona, Kĩru, gwakwa Kanyenya-inĩ, nĩ zone nĩ zone icio andũ magĩaga homa na arthritis na of course cukari na pressure. Ndawa icio nĩ ikoragwo kuo na kuona kĩanda kwa maembe kũrĩ maũndũ makuo no po nĩ kũrĩ malaria. Kũrĩa ithanga? Ithanga. Kuo andũ atĩ kang'agwo nĩ athuri aya betagwo nyoka. Rĩu nakuo icio cikĩrehwo na thikũ ici ndawa nĩ irarehwo na gavana agatwĩta ithuĩ MCAs ndawa cia gwaku nĩ igoka mũthenya fulani thiĩ o make sure mwĩna pharmacist ũrĩa wĩ kũu in charge ndawa icio ciĩkuo na rĩu ciĩkuo. Nginya anti-venom nĩ itwaragwo nakũu? Tũkuba rĩu kuma Kabiti rĩ Ithanga na kũu ũguo ithuĩ tũgakĩreherwo azithromycin na rũgongo nĩ ũndũ wa homa na gũkorora na rĩu kwĩna ndawa. Ũhoro wa mbica nĩguo watũmĩte njarie mũno na ambulance hĩndĩ ĩrĩa ndarĩtie
nacio icio kuhindi irari na thina muno no governor ni athiite na mbere installate ona kuria gutarari mbica ta kangima akarehe services cia mbica tondu ni ku imagine Njenga mundu gwitwo Waihura umite na kuria gwitu nduini ugathie Murang'a kuhurwo mbica ya 400 na wakombora ngari 5,000 General Hospital ni level K ni level 5 iyo ni onene muno Murang'a county yothe ni onene ugathie kuhurwo mbica ya 400 na gukomborete ngari ndakiugaga atiriri unjire kandi ndahititie Njenga mheshimiwa Kiruga maundu macini ino ni ireharehwo ndwene kuona wonaga muno ndakioya kirigwo ndathurirwo njikage nyonagire andu aitu Uteti MCA abati kuona haria MCA akinyete aca na kama ungiona nginya haria mbungona wakwa twari hamwe anjiraga aria tondu ti kwega anjiraga ni uraria wega na ni nyumagiriria muno fast forward hari maundu macio mothe to Njenga no gaturie ri county no aria maundu macio mega muno kwa nyuma rigitari ni magomete tungithie ta he thibitari imwe Murang'a tungiuma na Njenga ha tuthie Murang'a ri andu mathondekwo thaa ici andu geke PR ni magomete tondu ni national mugomo ni national no gukiri andu marateithiriria ku interns nurses andu itu magitharwo mioyo turakirwo officers na nurses yothe ni magomete ni kurarorwo kuri andu meku ona ni ndaruta wira thibitari na mundu ndangiaki ngitheci ona ni cindano tondu wa maitherukiro wa ruthioni so kuguo kiuria kia tungikure tukiragia no horo wotu handu maroiga atiriri mutiri capacity ya kuhandwo healthcare either kana gwa Kiruma nikio maraneanire level 6 tondu ndunginengera level 6 county ona level 5 ona marigitari gwatuika atiriri ni mumahuthagia muno na ni andu mathomete muno miaka 10 hakuhi na 2 riu kerwa atiriri mwehererio marigitari mutigirwo manyumba macio metagwo mathibitari na ndawa mugure no human resource emanagwo ni Ministry of Health ukurugongo tondu autaga wira thibitari ri macio ni meciria mega iyo ni miario that a conversation iguthie na mbere gukiario na ni no nyone tari wega tondu autaga wira thibitari although I was in a very I was in a casual capacity no njuge madagita uhoro wa HR tigwo national government nigetha miandikire andu acio promotion cia andu acio mirihire andu acio emanage from the national government nigetha nake governor ahote kugura ndawa na ahote kuandika andu aya angi matari marigitari na ni akumanage by the way agitigirwo horo cio ni andike andu akuhata gwikora mundu ni qualified muno ena kirathi kia iguru muno agikue mbeca cia andu akuhata 100 na niguo guthiaga mheshimiwa mundu no ne mate rimo makaunti ni meheragia mbia cia kuriha ugima wa mwiri ama magatwara irio-ini age magatwara maramu tondu riu ri Njenga ati andu magatiria kuriha ndagitari mbeca kana kugura ndawa guku KEMSA tondu we wona gugeitwo maramu ni ukwira andu kwina maendeleo ati ni mudivataga muno itingiehereka tondu mbeca ici ni mheshimiwa Kiruga ni ngwenda undeithie ri ire koragwo igayanitio ni ire vote head koguo ya kuriha mandagitari ndungiaka nayo bara no trust count of course you can yes that is why we are there of course auto to work for oversight talekedithi site hau hanini ndimwire pesha pataru mwahetukia budget thini wa assembly na mumenye mbeca thiku ici mbeca itiuraga tondu controller of budget yari kuo auditor general ari kuo na riu ni ona maundu madigitizitwo muno so ni hakoragwo na money trail na taru na mugiko mukuhetwo vote head ya sector na bici cia ko absorb no ngidicoke treasury idistribute rege no mutijuga to ni cia tigara tito twatigara ha to tutinaruta wira ri reke tu tuhanyuke na kwa fara kwifara irafatarikana no maundu mothe ni kiona county assembly cia bata muno no nginya mekirwo thini wa assembly na tondu mwana discussion iyo ya bata muno ri yo horo wa health hidio try na githomo kuria gwitu na thiko ya education ndi kuria thaya he kiugo kimwe ndaugire na no wega muno ndigicokerere haha tondu thibitari ciothe ri kana ni cia level 2 3 4 5 or 6 teo ya kuria gwitu na no wega njire mundu gwitwo njamba ya wira uthaya level 6 tieti kuneano yaneanirwo kuri thirikari nene intention ya muthuri Mugathe Mwai wa Kibaki yari thibitari iyo
ikorwo iri level 6 no haria hagire mutino ikiaga kurika akehera gitini ri ikweta rikite no yari kuri level 6 na level 6 ri ikoragwo na board yayo no ruria mutheheria ni kugire delay muno ri niguo yaneanirwo ya administrwo ni Kenyatta nigetha ikirio gwikuhiriria level iyo ngauga he kaundu na ni haha ni Mike tori muri aruna kwa mukanjiraga ona mukandaraga to ni hari undu mwitahotaga taru mwana ri kwihindi gukira ukahurirwo thimu mwana ni athondekwo ukerwa ninete health vitale yo wiki nyima nie ndirauga muthenya ucio wa education day mwana wa thukuru and I have no apologies for that tondu ucio nundu ni ungituma thi nginya igotini mwana wa thukuru athondekwo ungiona akega kurihirwo on time ni kugaria jomete family itahotete na njira njega no mwana ucio ri muciari mwalimu na thibitari inywe mwarie tondu ciana itithiaga cukuru guthukuma ri mwana haria herwo rutha akarekererio immediately na how the discussion yekugiaho mbeca cianyu inywe andu agima moyire mbeca ciethagwo ri mutugo mukimenya uria mugusoti biro cianyu but that's a political statement. It is not. Unless it's a red cross. It is not. Kiona giki ndo ndiritu no tukorwo tugika mo danger agikorwo tukorwo na system ile detainaga ciana citu thibitari for whatever reason mubunge ariho MC ariho senator ariho governor ariho andu acio if we cannot secure our kids we have no business being urari horo level 6 urari horo level 6 kana wengi kana level 6 kana ni 4 kana ni kutoru iyo level 6 ni odere toshia mwana wa thukuru aninite ha wiki nyima na intervene na akirekererio na niguo ndiruga atiri ni arehire kada tondu riri na Kiruga Thuku tukaseti president ya anaki atendu magatwara ciana tondu kama kwera tutingihota kuriha kiugo ni riri tari for example ri mwana ucio ni arekereirio no tondu wana na niguo ndiruga atiri angikona arekereirio ni undu wakwa ri ona muka mwathondeka mwana muthenya ungiri ningi riu hari nyamu itagwo capitation ya ciana mathukuru-ini ni improve kana tumenye wega where there is a gap tondu ona inyuiri mwetu haha na inyuiri it is a great disservice Nelson Mandela no igire ati gutiri githimi kiega ya kumenya mwiciririe wa society kana andu acio makorwo mahana atia ta kurora mana treat ciana ciao ni ijuga atiriri nditwa ihura tungienda thibitari cione mbeca ni kuona no tutingietha mbeca at the detriment of the children ni tuhurwo atongoria no ndirakiuga nginya haha ni twariria atongoria ni tumenye uria tugusekiwa ciana icio ni twarie nginya na thirikari registration can be put in place but the alternative no kuriha tondu riri wahota teke city hanini tauni nyumite Nyeri kana guku twina njenga Kiambu urari horo wa level 6 na wege ndio kan level 4 twina general hospital tuna nginya thibitari mweta mathari na kuria kungi ungisate president kugate andu matiriri hagari kwa muhio ta uria twatigana naye twarangirie muno horo ucio na ndagitari Yen Kamore na kihe scenarios abaitho akinjira ni agutaithitie muno no I have appreciated you ne hete your friends no argument ira iho ni atiriri kungiguika ati mundu we Nderacha Health Center arerwo athondekwo acoke Nderacha Boys tuhu tondu Kiruga ni ararwirira andu mathi Uthaya Hospital ni mararekererio ri ndugwa ni uguset anake acha kiuga kwa ni riri tareke thari hau wega nigetha mundu athere wega tondu ngatiriri gutiko detainu ke njuke ndina kihoni ke ni ugukati ndiruga atiriri mundu wothe ungihota ri taru ni tuokire ithu tugikira watho kuria gwitu thiini wa county tukiuga andu aitu matikakiragie ciringi 100 rimwe thiini wa mathibitari that's accepted na nyamu ino igaturehe handu hega muno kiria kiratuma nginya president na thirikari mauge tuthie SHIF nigetha thirikari o mundu akarengwo kuringana na kiwango giake gio thukumi na thirikari kareha mbeca icio no mbere ya tukinye hau ri ni undu atiriri bwana wa ihura tariu ri ni twikara harambe nyingi muno kuria na niguo thirikari enda kunina kuko tutirauga pase
ati no nginya ati marihi meherio mathibitari no kiria turuga ni atiriri na ni kiundigatiga kuga njenga mbere ya tu transition tukinye hauri ukoraga tero mundu adite ni tuthibitari ri na mbe mwe mundu ucio murimu ucio mukumuthondekaga progress ya kumuthondeka ni yacoka na ona igire gukua makuaga. Number 2, we end up losing more tondu njenga mundu ucio mukumuiga akuigwa hau thibitari aigwo ni araria irio cia thibitari ni arahurirwo nguo ni ariko maundu mothe ugakoraga mundu ucio eventually ni arekererio no arekererio thibitari kana nginya thirikari ithite hathara makiria tondu it's a zero sum game. Gakiuga atiriri mbere ya tukinye hau ri nigetha murwaru uyu witu ahone tugutie mundu ukioyaga arware ati nigetha kana akona thira nigetha thia karite-inĩ hau acangagirwo nigetha ahone nigetha thibitari ndigathi hathara unnecessary twethe mechanism na nikio turiku atongoria tukanyitanira tukera na mundu haria aherwo ruthari Kiruga wa Thuku guku kwina murwaru wa wodi yaku ukomu guarantee kana twethe system ya tugwetha aheo rutha muthi mugekesha cai kana harambe murehe mbeca cia thibita I will accept. Taruke ko wena andu igana tarure tau last time ri wanegenaga ni mundu utonyete thibitari da follow kiuria kiari atiriri njega tondu ndarumirire karugano kau riu tondu ucio ni arerwo arekererio ri no kuri habiru yo itondu mundu ni ngira thibitari ni atumira ndawa no riu weno aingira kuo tari political statement not a political statement riu kiuria ni atiriri tondu kwina ndawa kwina human kwina ndagitari ona oka guthondeka mundu ucio ri no we no athi uiga mundu ucio oime atekuri hari no kari ha ucio tagaciti ucio na nitha twaiguirie ni ucio na ni guthaitha ndathaithire family yake muno to mundu ucio ahuriirwo ku thibitari na in fact no njire ndagitari kamuri na ni murata wakwa niki kiuru na thibitari cia kwanyu mwanake aho ucio ahurirwo thibitari mwanake agwe kuma ngoro baigo ucio ni wahuritwo ucio akerwa ati nikugwagwa na riu ri ndu andu ikimendaga atia ndirauga ati twarithie ngiri gutetera ndendaga tu kumenya management no kiuo ni giki itici ngai atuhete ri ngai atuhete nigetha tuteithie andu arĩa matarĩ na hinya na hatiri bata ngũndĩ mũtongoria angĩkorwo mũndũ ũtarĩ na hinya na niĩ nĩ ĩkoragwo ĩrĩ start yakwa mwanake ũcio rĩ nĩ mandangĩruta hau thaya ona gũtirĩ handũ thauti yake ĩngĩiguo no nĩkĩo niĩ ngai anjĩkĩrĩte hau andũ acio marĩ harĩa thĩ rĩ na nĩkĩo ũkora niĩ makĩnjokia tondũ nĩ moĩ ũngĩmahinyĩrĩria nĩ wanjikia kara ritho rĩu rĩ mwanake ahũrwo nĩnjũĩ no mwanake ahũrwo waihũra acokerwo nĩ kũgwagwa acoka athondekwo nyina mundu akwendia thukuma hau erwa rihe gakiuga atiriri no ni kwa ina CCTV yona nagia ni akuhuragwo itondo ndikugujete is a political no twende ikiro acha ti political no mundu na ni kesi imwe that was one case mheshimiwa tathikiriria ndwe twetha kihonia na ni ri riu siti ndajuga uguo tondu ekore muno na gwitu hau ri thibitari turenda yagire ne kinyi ikiro ya muthe Kibaki endaga ndagitari kamuri niwe ni murata wakwa riu twagirerwo muno no ehererio kanjo tia kanjo itwarwo national government twenda ikorwo nona Kenya togwe ikoragwo ihana twenda ikorwe iri Mwai Kibaki Referral and Teaching Hospital ati motungata mothe riu uguo president na munini wake ni matwirire MRI scan machine CT scan machine lift ciayo na ambulances nigetha tuthukiambatagĩria standard ciake ciayo na ona minister hindio ndamwandĩkĩra marwoka that is the same thing he promised koguo ngwenda kuga atĩrĩ in short maũndũ mamwe tũkorwo tũkĩaria rĩ ta rĩu ũhoro ta ũcio atĩ mũndũ nĩonera mũtino kũu thibitarĩ na tũkĩona mũtino ndũngĩcoka transfer marĩhi he mũciari wa mũndũ ũyũ no nginya mũngĩrũgamĩrĩra katuigwe sete ndona ena kaulu ka dharura ndenda kuga atĩrĩrĩ mũcimu Kiruga nĩ andũ aingĩ mũno makoragwo na mathĩna kana maũndũ ta macio na matiũĩ Kiruga na matiũĩ city na nĩgetha tũteithie ciana ici ciothe rĩ NHIF ĩyo ĩrarĩho na ndiramenya transition ĩno ĩrathiĩ atĩa anga nĩ mũrĩ gĩtũ tatwarĩrĩrio ũhoro wa transition ya SIF no NHIF rĩ nĩ yarĩ na cover ya ciana cia thukuru yetagwo Edu Afya Edu Afya mwana wothe arĩ na namba yake yetagwo unique
unique personal identifier UPI number mwana ingira kana wagwira na kuu rũĩ kana wagwa wĩ mũciĩ to nĩ ndanakorwo thibitarĩ kana wagwira thukuru kana waunĩkĩra kũgũrũ thukuru mwana ũcio agathiĩ thibitarĩ ya thirikari tondũ ngĩkiuga atĩ andũ othe makĩmenyaga ateti tondũ kũrĩ andũ matarĩ namba citũ na kũrĩ na niĩ ũhoro wa health nĩ very sensitive mũno tondũ ũngĩingĩra ũguo mũrata wako haha arenda kũingĩra o ũguo ũramwĩra nĩ ũteti nĩ ũgũthũka tondũ ndagĩtarĩ nĩ ekũriba ngoro tondũ ndũngĩkĩmũingĩrĩra rũciũ ũke uge tũrute mwana rũciũ ũke ningĩ tuge tũrute ũcio ũngĩ na thibitarĩ no ĩrabatara kũrani thirikari nĩ ĩcokie mũtaratara wa edu afya mwana wothe wa thukuru aheo namba oguo tũkoragwo ĩrĩhĩtwo nĩ thirikari aingĩra thibitarĩ agathondekwo na namba ĩyo agakrio harĩa akainũka ũguo nĩguo ingiuga nĩgetha tũtige gũthaka ũteti ũguo ũrakiuga na health very sensitive totau no toguo rauga let's assume teke tu case te waragweta twario horo igiru mugomore riu ne kugome njenga hena case ndironire ikiheo na minister muthenya wa ira ati mutumia ri agathie kuheo mwana no agakora ndagitari uri akora ri akako mu attend ne ko mwana mutoke mwana ne ko direct ka mwate ne mutumia ri direction kudairitia yes agakinya are riu agikinya one of these hospitals ya thirikari cia thirikari no ndagitari arakorire ri arega kumuthondeka riu arakioyo agitwarwo thibitari ingi no iguo matere magomete uyu arega guthondeka mutumia ri burata wa uyu mwene muka riu nikigia riu nituike riu person no ndu marigitari othe makigomete no urahura tondu ndinathondeka mutumia waku no ni but in solidarity tugomete ituriki ndio turahura thirikari riu gekerwa atiriri kai mutangihererio tondu gutwikaga transitional authority iri ya kinothia wa Mwangi ni ahikire horo igi transition ya ugima wa mwiri tondu niki mendaga kwehereria migomo na marigitari national government mureherwo mwigie waihura uri hari undu umwe na ucio ni twagire ni kwikirira muno umenye mundu na ni igua hakiru mundu ndagikere akoragwo at the lowest ni ri ataraigua wega that is the point mundu akoragwo at the lowest na ni ndirauga ati ndoi ati ejuge ati gutikare hu ita Jesu ria thiaga kauga andu othe nimukiaga ni ura njugaga ri to no wega ri mwathani ndio warware nake mwathani akindeithĩtie ukiheana uhoro wega kiugo ni giki ithui tani ndi muteteri wa andu ri wathurwo thi haria na ni mungithio na kuguria andu kwete magukwira kuya twina thina uyu no uyu no uyu no uyu na ni makithuragiria muno kwanja na ndimwire undu umwe haha gutire kesi ona imwe njenga takara iri akinya igoti-ini ya mundu aditainitwo thiini wa medical facility gashinda magoti maintainaga gutire rutha rwa in person. In fact, it is unconstitutional. Tikiro warauga wa Thuku. Thibitari ingiraga kugigana president yo kiaga tumagori uguo ri na ndio ni interest muno na maundu ma ugima wa mwiri ri then ingikora prerogative ya kwa detain such characters tondu angikorwo tuko detain undu wa human indu wa kwenda njengari no uricoka gutukorereria siasa guku ri itungiuga tutikumwe mutu riu kwanja uju andu kuya ndo ni mara right ya kwa admission no you can't watho wa treatment watho wa urigitani uri mundu akinya thibitari uguo abe athondekwo cia muingi no ti cia thirikari no not private you know the basic uhoro wa thibitari kana uhoro wa urigitani ri ni wa kuhonia koguo basically ni ta mundu uri wa accident ari ho thibitari ya private mwambie kugarehe mbeca mwage ni kuirwo ikinya ihiu muno mundu agirire ni athondekwo mike mwitanagie mbeca na ndirakwira ungiona ungigua kesi icio tari tukoragwo tukiaria uhoro wa cio ri ndakwira uroraga kengwire na niguo nderaga ndagitari kamuri hindi yo mokite na minister kuria ngameranie mundu ndo wabici yakwa ya wodi mundu agoka maguru mwana wake ni muingate cukuru mundu ucio ni ngamuiguira tha ngamuhebea ya kuinuka mundu ucio Mike ono ngithi gwake ri kuranyuo ndubia na ticukari mahingitwo ni kwaga mbeca cia kugura kilo ya cukari
mundu ucio agacoka akarwara na ringi mwana no aigue na problem kwa cukuru ni mwalimu twiteterere mbeca agakoma haria thibitari ri agakirwo riu nduhonete biũ no gĩthii mũciĩ ũnyue ndawa rĩu no hote kũnyuĩra ndawa mũciĩ thibitari no ekĩra mũndũ ũcio ndũngiuma gũkũ tondũ ndũrĩ na mbe. That is a very punitive system. Na rĩu niĩ rĩ ta mũtongoria rĩ teke tũgũteithie ĩkũngĩrwo atĩrĩrĩ Njenga nĩ mwagĩcokanĩria mũkĩrĩa atongoria ciothe no kwĩrwo atĩrĩrĩ thibitarĩ nditĩini mũndũ ũyũ kiumia kĩmwe na ithuĩ atatongoria rĩ ĩndũ ũhoro wa cai mwĩke cai ũcio mũkĩrehe mbeca icio mũndũ atanakĩrekererio tigai kũmũditaini tondũ rĩu rĩ akũrĩirio cianyu cia burĩ ati wauga atĩrĩrĩ ũmũthĩ indo igũre Njenga Mũthuri arauga atĩ ũmũthĩ ndagĩtarĩ okonguo twana discharge thibitarĩ ati discharge rĩ rĩu Kiruga arauga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio athiĩ nĩ tũgũtigwo tũgĩkĩbanga mũndũ ũinũke tondũ thibitarĩ iraga mbeca cia kũrana wiki ĩmwe wa mũiga hau mũndũ gwĩtwo Mũthuri gwĩtwo Ihũra rĩ wiki ĩmwe wa mũiga hau rĩ mũndũ ũcio wa mwĩkĩra psychological torture mũndũ ũcio rĩ akũrĩirio cianyu cia burĩ koguo mbeca ici mũrathiĩ gwetha rĩ ũthikĩrĩrie ndĩkĩmũrekererie angĩkorwo ndĩngĩkĩhara tondũ rĩu rĩ njĩtĩkĩria mheshimiwa njugie atĩrĩrĩ kaunti ya Murang'a njokerie gavana Kang'ata ngatho tondũ ithuĩ gwitũ cases ta icio ndaigua tarĩ ũgeni nĩ tũrĩ program ĩtagwo Kang'ata Care na iheagwo andũ tacio matarĩhota marwaraga magathiĩ thibitarĩ magathiĩ magathondekwo county set aside mbeca account asset aside mbeca cia andũ arĩa matarĩhota eke program ya NHIF partner na NHIF ahe andũ arĩa matarĩhota kandi mundu ndari ithuĩ Kang'ata Care andũ matirĩhaga we recruit them in the villages na matũra-inĩ nĩ tũkiuaine ũyũ nĩ arĩ mũrimũ ũyũ nĩ arĩ cukari ũyũ nĩ arĩ ki tukamatwara marwara magathiĩ thibitarĩ ona moka Kenyatta matithitĩinagwo koguo kaunti ya Murang'a nĩ ndĩmĩrecommendete akauga atĩrĩrĩ Muriega my mom arathire thibitarĩ na kandi ya Kang'ata Care arero irutaga wĩra tu mundu akoma thibitarĩ akorwo ararĩ nja wa Murang'a okorwo acagũrĩte NHIF normally ucagũraga one outpatient facility okorwo acagũrĩte ya Murang'a kana ĩrĩa acagũrĩte nĩ ĩmwe ĩyo ĩngĩ no ta NHIF ya kawaida ĩyo no ũthondekerwo Kenyatta gũkoma gũkoma ningĩ no igwa level 6 gwitũ na ici na ona ya Kang'ata Care nĩ komaga no thaya koguo kaunti ya Murang'a ndĩmĩ recommend through governor Kang'ata tondũ ithuĩ cases icio cia andũ maditĩinirwo arambe icio ũtware watho ũcio ũthiĩ ũtware watho mahingũre of course na encourage andũ atĩrĩrĩ na we mũtongoria harĩa ũngĩũkĩra ngũ challenge mentor wakwa encourage andũ magate kandi cia NHIF of course we do ucoke sponsor acio ũrathiĩ gũtetera kũrĩa ũrũgarũgĩte atĩ nĩ maditĩinirwo rĩ as a leader sponsor them magathondekagwo na kandi icio otherwise cases ta icio nĩ outdated nĩ hĩtũke nĩ ene mwe kandi cia NHIF twae bare ngĩ na cititoyagwo kũrĩa ũthaya ta hendake no thaya no ndĩkĩhingwo ĩna gacida ndĩkũhingwo no nginya tũrehe tũndũ tũu tũrarĩa andũ either uthayo ehingo innovation they improve it must be improved Tabarĩra yake muri asanti sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tũikĩrie tũcoke kaida atarĩ kũnene.